Kĩharo-inĩ kĩa Wanguru ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga meharĩria mothe ma kũnyita ũgeni arĩa makahumbarĩria igongona rĩa Mashujaa nĩ makinyĩte mũthia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria meharĩrĩria ma mambura maya atinda agĩthiũrũrũka kĩharo-inĩ gĩkĩ rita rĩa mũthia gũtigĩrĩra gũtigakorwo na gathio Akenya makiroria maitho mao mothe Kirinyaga mambura-inĩ maya ma Mashujaa. Kĩrũgũya na kwĩna kĩrũgũya nĩ ũndũ nĩ lunch andũ 3,000 matingĩkĩiganĩra lunch kwĩ andũ mainvitetwo lunch category ya both andũ arĩa mauma na kandi cia green andũ arĩa mauma na kandi cia blue na arĩa mena kandi cia red. Kaunti ya Kirinyaga yugĩte nĩ kahota kũnyita ũgeni ũtongoria ũyũ wa bata ĩrĩ kaunti ya kerĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũnyita ũgeni mambura maya thutha wa kaunti ya Nyeri na bũrũri-inĩ mwarie wa gema nĩ ya kana thutha wa Naikuru na Meru. Kaunti ya Kirinyaga nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gũtigĩtwo billions nyingĩ mũno cia mbeca tondũ nĩ Kenya yothe kaunti ciothe icemanĩtie gũkũ 47 na kwoguo nĩ tũĩ mbeca iria tũgũkorwo tũtigĩirwo gũkũ nĩ nyingĩ. Waraki nĩ tũtigiaga kũruta precaution mahinda-inĩ maya andũ mamenye covid ĩrĩ okuo na kwoguo andũ mehũge ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kĩndũ tũgũkenera na maũndũ marĩa mangĩ tũmenye kũroka andũ kuma coast na kuma province ciothe kana county ciothe. We'll be able to cross this road right from Samson Corner up to Makutano. So the vehicles coming from that area will be able to diverge to go to either Sagana, Kagio, Kagumo, then you run all the way to Embu. Ona thengia wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wanguru gũkorwo na ũhoti wa kũnyita ũgeni ageni makĩria ma andũ 10,000 mawatho ma gũtigĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 ndũnatamba nĩmo makunderetie namba ya andũ arĩa magetĩkĩrio igongona-inĩ rĩrĩ. Rũciũ igongona rĩkanjia andũ magetĩkĩrio maingĩre stadium thaa 11 kĩroko makorwo maikarĩte thĩ kuturia thaa 1:30 arabu tukorwo na entertainment ĩthiĩ na mbere nginya thaa 4:30 rĩrĩa tũra expect mũgeni witũ wa gĩtĩo nĩ akaingĩra 4:30 waingĩra tukorwo na mathaa merĩ kinya thaa 6:30 kinya thaa 7 igongona rĩthire. Biashara nĩ turona nĩ irainũka tondũ tarĩu andũ arĩa makoragwo na nyũmba cia gũkomborithia ciothe thĩinĩ wa Kirinyaga gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ ngombore na ikaiyũra na kwoguo ona andũ marathiĩ to an extent ya gũthiĩ nginya gũkombora nyũmba Embu na tũra expect ũmũthĩ na rũciũ ageni arĩa tũgũkorwo nao nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mbucĩri na arĩa tũrendia mĩcere biashara nĩ thiĩte na igũrũ. No arĩa marĩ na mweke ũcio wa mwanya wa kũhumbarĩria igongona rĩrĩ magĩrĩire gũkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wanguru tene o ta ũrĩa mangĩhota. Thirikari ĩkĩranĩra tene wa thinacara cia rũcinĩ mirango ĩgakorwo ĩrĩ mĩhingũre. Na igongona rĩathira nĩgũka announce gũkũ rũciũ nĩguo andũ mamenye kũrĩa nao mekuma. Kwĩ njĩra cigakorwo cihingĩtwo rũciũ kuma njĩra ya Makutano nĩ ĩkahingwo thaa 2 Makutano kũrĩa Samson Corner nĩguo section iyo ya Makutano nginya Samson Corner ĩkorwo ĩ free clear nĩ ũndũ wa VIP arĩa maroka. President wa bũrũri wa Malawi Lazarus Chakwera niwe ugakorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo mambura-inĩ maya na nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mũtumia wake. Ona thengia wa gĩkeno kĩrĩa mambura ma Mashujaa marehete kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ageni 2,000 tu magetĩkĩrio thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wanguru kĩrĩa meharĩrĩria mothe marekete gũkinya mũthia na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kĩrĩa Kirinyaga ĩharĩrĩirie bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Wanguru kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Gathoni wa Njihia.